na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ukuriti urorete na iguru nikuo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua no one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Shua. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just Shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Hypocritical people who know a poverty across the war and crime, yeah. A holy for the war and crime, Lord. Poverty, that's what causing the crime now, poverty. Rasta sing say poverty, that's what causing the crime now, poverty. Bingy man say hungry, it a cause the crime now, hungry. Bingy man say hungry, I cause a lot of the crime now, hungry. 75% of the people them living in poverty. And the next 25% of them are living at the luxury. Have you ever wondered why certain baby mother run left her baby? Poverty. Say she gone to greener pastures, she have to seek to find it. It's not easy living in a tenement yard. No, she and the 2 youths and the daddy him run down abroad. Oh Lord, poverty, it cause the crime now, poverty. Rasta sing that a poverty, that's what causing the crime now, poverty. Granny a ball out hungry, it cause the crime now, hungry. Come me sing now, hungry, that cause the crime now, hungry. Mr. Big Shot there, we're sitting at the easy chair there, pretending not to fear there. Give it a bull and me say
some are working at your shop, factory. Make some of them plow your yard. You don't know time is hard, so stop throw the food give your dad. Poverty, I hit across the crime, oh poverty. Rasta man say poverty, I hit across the crime, oh poverty. Me say hungry, I hit across the crime, oh hungry. Bingy man say hungry, I hit across the crime, oh hungry. 75% and the people them a live in poverty. Hey. And the next 25% and them a living in the luxury. In a Jamaica, in a England, France and Germany. Hey, in a America, Africa, Canada, Switzerland, Italy. Beg you give a little to the poor. Yes, them scatter like sand on seashore. Rastafari love forevermore. That's what I preach when I'm at home and tour. Poverty, I hit a kill the world, oh poverty. Rastafari, poverty, I hit a cast the crime, oh poverty. Me go sing say hungry, I hit a cast the crime, oh hungry. Bingy man shout hungry, I hit a cast the crime, oh hungry. Poverty, whoa poverty. Brethren in your seat, sister in your seat, aye. Poverty and hungry. Etago kokoti, etago poverty. Hypocritical people who know a poverty across the war and crime. Rogikinya dakika mirongo iri na mugwanja thutha wa 10 cia hwaini. Good afternoon. Nĩ tũkũgeithia mũno na tũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua ya tarĩki 12 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025. Hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe. Ũmũthĩ tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa Kihonoko Wednesday. Tũgĩcũacũa. Definitely tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa Kihonoko Wednesday thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua. Karibu sana 2299 Inooro KE. Njuguna irimu official na mũndũ gwĩtwo Karwebo. Nĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra ũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku tũigue wega mũno tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe nginya muda wa thaa 1 na kuna cia hwainĩ. Mbere ĩno karibu sana. Ndũmĩrĩri ciaku nĩ gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ mũno tũrĩa tũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe twathĩgĩrĩria kũgomana nacio. Ana niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwebo mũkũri nũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo. Ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. Kwana atĩa? Ndĩ na ũru. Ndũkĩrĩ oho. Njamba ĩno ĩtagwo Kokoti. Kokoti. Nĩ Mũjamaika. Nĩ Mũjamaika. Na aragwetwo rĩrĩ. Tagatagatĩ ga itugĩ cia thayũ na umandu. Yes. Wanyita? Kindness and generosity. Generosity ni umandu. Generosity ni umandu. Kana utana. Generosity ni umandu. Utananyo na atari philanthropist. Philanthropy. Ale leule. Aratuikane gatagate gaituge iria citũire kuo. Cia umandu na ningĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kindness. Ne? Kindness ri ni ta ũiguanĩri wa tha. Aca nĩ massive. Kindness ri ni wenyihia. Nĩ wenyihia. Wenyihia ni humility. Rĩu koguo kindness ri nitakuiguanĩra tha. Nĩ tati. Nĩ toheani. She's kind. Mũigi angĩgwatũrĩra kanuthu nĩ kuga atĩ nĩ mũkaidi. Gane mũjenerasi.
akwire atiriri akwire ati rumwe hau budget ine yo no akwire atiriri ukanaga kirathi. Okay, thank you. You are so kind. Kana ena gakombe gake ukaneneri ena gakombe gake kaneneri na kena gastro kamweri wone haha metha-ini ya gastro kangi na karinda kwerekeria akonekererie ucio agitwo kind arakwĩra atĩrĩrĩ ena kĩnuthu we ũkĩona maĩ ma gũtokoyania Gĩkũyũ chisa ndũgacũre kũmĩĩta chisa ugage nĩ ya gũtokoyania Kokoti rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kokoti Kokoti nĩ arahurũkire mũthenya wa ira etagwo George Scott. Yes, George Scott. Calvin George Scott. Aciari witũra rĩtagwo Rocky Point. Rocky Point, Jamaica. Jamaica. Na arakwĩrire kũndũ gwĩtagwo Fort Lauderdale. Kũrĩa Florida. Florida. Florida America. Yes, thank you. Ekuo arahurũkĩire. Mwendwa wake rĩ aroigaga atĩ aroragirwo nĩ cardiac arrest. Cardiac arrest no nĩ agĩkoretwo na pneumonia. Pneumonia nĩ mũrimũ wa mahũri the chest, not necessarily. Nĩ cavity ya gĩthũri. Ni around the chest. Pneumonia nĩ rwaragwo mahĩndĩ ma gĩthũri. Ndũĩ nĩ ikĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ buroko, pneumonia. Buroko ya sound tarĩ injini. Acha nĩ gũkoragwo buroko pneumonia. Block pneumonia. Na nĩ kũrĩ ngĩĩtagwo nĩ atimia na Gĩkũyũ kĩrĩa rũmunia rwa ciana. Rũmunia rwa ciana. No rũmunia rũngĩ. Rĩu Kokoti rĩ ararĩ na rũmunia rũu rwa ciana no aroragirwo nĩ cardiac arrest. Cardiac arrest nĩ ngoro nĩ kũrũgama ngoro nĩ gũtuĩkĩra nĩkĩo arakuire mũndũ gwĩtwo Kokoti ena mĩaka 65 na nĩ njorua ya nyĩmbo nowe mũini wa rũrũ rwĩtagwo Hurry Up and Come. My home is nothing Babylon. Mount Zion is my home. Any day from now, I and I will know. Calling my lost man, no more will and I roam. Hurry up and come. Hurry up and come. Babylon. Hurry up and come. Hurry up and come. Cause Babylon done. Yes, come. Nice song. Yes. But we will still have the sounds. Of course. Tugukorwo na migambo yake miega na mukunyire wake wa gita kĩrege mwega mũno. Na nĩ atĩrĩrĩ at the end of the day andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ya sanarĩ matukũ mao mainĩkĩrĩra rĩ kĩrĩa gĩtigaraga nĩ mĩrũri yao. It is true. And there are several. They are in their millions. It is true. Yeah? They are in their thousands, if not millions. They could be in their millions. Many. Ni andũ aingĩ we. Tondũ o kabira rĩ nĩ ĩrĩ aini ao. O bũrũri nĩ ũrĩ aini ao. Ũguo. Ũthiĩte. O nginya thĩ rĩ kona aini ayo. Ĩgithĩ? Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ Kokoti nĩ arĩkĩtie gwĩturanĩra na njorua iria ihurũkĩte. Ĩgithĩ tigwa? So rest in eternal peace. That is right. But reggae men don't die. What do they do, brother? On the rest. Reggae men don't die. Yes. Umuthi nĩ mũthenya tũgũkorwo tũkĩrora maandĩko na tũkũmarora na njĩra ndikarikĩru. That is right. Na tikũhunjia ithuĩ tũkũhunjia amu wĩra wa ũhunjia rĩ ũrĩ na ene. Wĩra wa ũhunjia ũrĩ na ene. Ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ gũthoma maandĩko na kũmarora na ritho rĩngĩ tiga rĩa mũhunjia. Oneho. Na nĩguo ngwĩre kaũndũ kamwe. Kanjĩre mũthuri. Mũriũ wathikĩrĩria haha. Gũthoma Bibilia ĩno rĩ gutiganĩte kuga nĩ ũĩ Ngai. Au twambe twĩrane ũguo. Gũthoma Bibilia ĩno kuma kĩambĩrĩria nginya
kuguũrĩrio rĩ ndũngĩkĩrĩ imu nĩ ũĩ Ngai. Ngai nĩ arĩ maũndũ mangĩ njũgũna ũngĩrora ona ũtoĩ gũthoma Bibilia ona ũtoĩ Bibilia ona ũtoĩ Ukristiano ona ũtoĩ Ithiramu nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩrora wone Ngai. Anyita urore ũguo we wone Ngai ndũthomete Bibilia ona ndũrĩ wathoma ona ndũmĩũĩ. Amu Bibilia rĩ nĩ kaũndũ oro kanini kegiĩ Ngai kanini mũno. This maybe a millions. Oh, it is that tiny. Very tiny thing. Njuguna nigetha tukumenye ri no twandike ibuku inene maita 10 marĩrĩ ma Bible neguo no raciarirwo rĩu mũthenya ũngĩ guka gwĩkuonaga omurata kwa nginengerwo page igĩrĩ andike o kaũndũ kanjigie nigetha tugutaure wega ati tukumenye na tutikuonaga tutitwakuona iyo ikaraga kũndũ kũraihu mũno ikara matu-inĩ na wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ na nĩ tũrendwo tũgutauke wega rĩ tũngĩandĩka mabuku makĩria ma 10 manene gũkĩra Bibilia. Murata kwa o murata ntarĩgwo yo nengerwo ibuku rĩtarĩ andĩke ona kĩ Gordon aneyo ũrĩa ũngĩ aneyo ũrĩa ũngĩ aneyo mũndũ anoga rĩ agasubmit ũkanengera ũcio ũngĩ tũngĩkwandĩka Bibilia mũngĩnyandĩka library ng'ima it is true no raciarirwo rĩ ehindire mũtũru mũno ithe ti mũthenya ũngĩ ndũngĩningithania na mũrũ wa mũndũ rĩu Ngai rĩ rĩu ona tiga Jesu akĩrĩ kana kanini mũno harĩ Ngai Jesu agĩciarwo Ngai akĩiga no ũguo Jesu agĩũka gũkũ thĩ Jesu gakĩonga Ngai arĩ okuo hau ambe ũnyite wahera kaũndũ ndĩerirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Wangũgĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ we Njũgũna kuma waciarwo rĩ ndikũrĩte rũbuĩ rũgeni. Nake Jesu agĩciarwo rĩ Ngai ndakũrĩte rũbuĩ rũgeni akonya rĩ mbuĩ so ibuku rĩrĩ mũndũ athoma rĩ nĩ atigage kwĩgana ũrĩa oĩ Ngai. Abana gũthoma kĩrĩkanĩro ti kũmenya Ngai Ngai ndangĩiganĩra ibuku-inĩ. He is too big. He was there. He is there and he will continue being there. Ari kuo ũguo tũtingĩhota kũmũpackage tũmũiganĩrie ha ibuku Ngai muthi okira tondũ eno osho tingĩbatara kabebe tokamwe rabe esoro na sige siamo ganua eko pego yedi no nazi de gagire ya come ya iria ati tejika diero tuina ma unio kama no ya ove alaka ire ya kola ni de kuhi nita twa na anashi kan
kore jigwe from thank you just Rudiga yeah very muthamaki etagwo ati muthamaki kiu ni kia kiwabe Israel ni kana it sao all the oh Joshua muda huyo ni muda kwa soko ule ayo Daudi bayu bani ona gayu atawa kiraga Leko Yamuka Disoka Tiwa Kuriga Tahat Yes Yama Giko Ragoro Dia Ab Isra Akina ya how will Nashe dia mi dia te oh aga ai mal muebeta go mi diwan to dakufu boshi ya magi wale
kiumi Sira otu vanito ya Asia kali na nyina aluru yage gai makiro make matilili tagu isira nyo mat kuguru tunao yo Guga so no pa no physical Samurai yuaga tua goya yo mwana ni yes abedi ni ya wa ajo Daniel ali mukuru Jesu nilio ne hari murai none ala very ya macho ala ika ale go very ale go ala matumi ahi yana oi no no ni ya no kama go agiuka ya de kai ya yari ya nani mo sira yake ku gaya no egiri more experience was marime otiki ita furahimu nyolesa ago taka shio bio maklet benyo ya so mora ka ori mudo madi una
mathaa ma tatu Ibrahim ma tigame asia haure ma amauma marage agite to magikara de Mary but no ya bia bus avi yo ma kara abiliria oshina ko e na ya ganu woshi makau korwo rogwe kuruka fura na mu no kuma ya buku dia tak kira di ya tio bede yaro point of lagi mono lagi ni hajana ili heri da umu yorio iraeli madite okay na hai umire igana ciana cia Israeli mundu wajire thafa isi mari igana ni agwe kugira ya maki mari Ruge yari now agan kana then people that tare at now now area me na maguru gia twana agiri datu ina kiri na kalamu oi kana 100 yes na kana ona kani gado magana hari wana tume ikudo no magiciragirwo ni kuhika ale matari ahiku ni twa metangirigana tuturume tuiretu twakumania ka 14 joka na ugwa ndo acio ri roughly mari 1.2 million on the lower side ando million
andũ milioni na 200,000 tamarore harĩa marĩ mwaragano tamarore mwaragano maragane ũguo handũ ũkũhota kũmarĩria kasarani ĩiyũire wega to kasarani ĩkua andũ aigana 60 ngiri 60 ikaikanĩtie hĩndĩ ya kwĩna rĩrĩ kwĩna mũtungatĩri wa naha mavueni nĩ ũmũĩ mũtungatĩri wa mavueni hĩndĩ ĩrĩa Harambee Stars yekaga wega yona hĩndĩ ya nginya rĩrĩ Recho Ruto hĩndĩ arathiĩte gĩthomo kũu mũtungatĩri ũcio mwene gĩthomo kĩu rĩ Benihini abana ũrĩa wana harĩa mavueni ũcio rĩ hĩndĩ ararĩ kuo kwa andũ 20,000 rĩu rĩ acio nĩ 60 marĩ kasarani rĩu ndĩrenda na sound system wĩcirie kũrĩa yakinyĩte hau nĩho ngwendaga gũka gũgũtarĩria mutha kamũhũyũko nieke kanuo guo ciana cia Israeli nĩnjũĩ mũrĩ ahũtu hwainĩ Ngai nĩauga nĩagũtũhe mana kana na nĩ hahũthĩirie atĩrĩrĩ ũguona kĩauma na igũrũ nĩ mana andũ a Ngai mũtikae gũta tondũ kwĩ matioĩ mana kana hihi andũ a kũrĩa thutha rĩ makinyagĩrwo nĩ njukũ mutha akera ya me haha Uru akehũgũra ai message ĩyo tangĩkinya ĩrĩ njega waje ũmenye harĩ wathomwo warĩ mũru mũno nomenye haha mbere merwo atĩrĩrĩ kĩrĩa acio me thutha wanyu nĩ mũkũheo mana by the time message irakinya nuthu rĩ he mũndũ ũriuga na mwere mũkũheo mana nĩ marĩ rethũra mutha ithaa rĩngĩ ai mana maya maikarire atĩa wage maraigua rĩrĩ nĩ makũheo mana metie mana manene ma gũciara makũheo ciana mũtumia mũritũ wĩ na hau gatagatĩ-inĩ rĩ kĩndũ 700 rĩ mwere nĩ mũkũheo mana akoiga ĩhĩ na ndatuĩkĩra alafu umenye kinya hii umenye itukanite ũguo ũguo kũrĩ mũthuri mũgimera ũrĩa garũra agakora deliver message kũrĩ kĩhi nomenye kwarĩ na rĩrĩ kwarĩ na message tumwe twakoragwo mutha arutaga twakorwo tũrĩ very critical for example number 1 mana moka mũrĩe na mũtikaige mũthithũ na nĩ kũrĩ mũndũ ciaigaga mũthithũ rũcinĩ makoo mahana ime kũrĩa thutha makoiga atĩrĩrĩ mana nĩ kĩĩ gĩa kũiga abotige rembesha maisha tukorwo tugigukinyiria mbeca ciaku cia rembesha maisha tondu ni ithuĩ tũrĩ nacio nĩ tũrĩkĩtie kwamũkĩra ciringi 20,000 iria tũgaĩire andũ erĩ o mũndũ 10 ũyũ ũngĩ 10 oya thimũ yaku ngũhe mũtaratara mũhũthũ ũrĩa ũgũgũtwara kwa rembesha maisha tũgwĩtĩre mbeca ici ũgũthiĩ atĩa ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa ũingĩre ha paybill ũgũre voucher ya ciringi 100 paybill number 525241 account number wĩkĩre kiugo Inooro nĩ tũroka tũgwĩtĩre ciringi 10,000 nĩ tũgwĩtĩra mũndũ o ũngĩ ciringi 10,000 ici ciothe nĩ kuma kwa rembesha maisha rĩu nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ twambe tũigue matemo twambe tũmathikĩrĩrie tũigua bũrũri ũrĩa gariũa ũguo na twacokererie nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 aikari 300 itũra rĩa Kisiriri wodi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte thirikari kũmahe taitũ cia mũgũnda wa ĩka 2,000 maugĩte matũrĩte mũgũnda-inĩ ũyũ kuma o mwaka-inĩ wa 1959 maugĩte harĩ na igeria rĩa gĩtang'a kĩmwe kũmaingata nĩguo egwatĩre mũgũnda ũyũ makiuga matigũthama kuo kuona maithe mao matũire kuo ona mbere ya bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi. Gĩthuwa wa Irimũ nĩ aratarĩria.
Aikari aya maugite maraikara na hahu kuona kuri na igeria rĩa kũmahamurithia mũgũnda-inĩ ũyũ, makiuga njama ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ ya kũmaingata nĩguo mũgũnda ũyũ ũheo mũthũngũ mariganĩtie ũrĩa we arĩ na eka makĩria ma 2,000. Kuna shamba hapa imekuwa na mgogoro kwa muda ya miaka yote. Maisha yote ambayo tumeishi hapa tumeishi maisha mbaya. Hii shamba ni LR number 2426 na iko na mgogoro pamoja na familia ya Jenny. Na kuna wale wengi wameletwa hapa kama muhindi anaitwa Joram. Wote wameletwa hapa kwa kifua. Njikaraga kou na nĩndutetwo nyũmba nĩ mũthũngũ wetwo Joramu. Kĩnduta nyũmba yakwa ngĩtiga mbembe ciakwa, ngĩtiga nguo ciakwa ikĩrĩo nĩ mbĩa, thiaga itarĩ kĩbandĩ, ahingĩrĩirie kĩbandĩ tondũ anyingatire ta ndĩ mũici na ndĩ gwitũ. Morotete amwe a maobitha a wathani wa matũra mwena ũyũ nĩ kuoneka makienderera mũthũngũ ũyũ makiuga nĩo maramahamurithia. Kuna dio ako hapa ambaye amehusika sana na anti-corruption. Kama ingewezekana aweze kuondolewa katika Rumuruti, ataweza ongea tu wake siri na inchi yawe thi agwa teto ambayo wali Pakenya wa sehemu wapi ni uria urata ira container ikiti agataga Nicola ehithete na mwe onake ku ka miro ere Ndocio mu kiroko utogokwa ndocio tukai bugege farafara gira tuka washira kari gaferema ire igane atwari katika ona the nyagashuru Odito koratura ilo makabia na hadu hara idio buko kari fatawa nena siama
maendeleo. Huko sigu Imako magoyo Inooro jawodi ko ne nawe yekari nga wa Yudo Hani Messages 220. Sure. Percent though you the Tana radio show. Listen up, my playing the Deria. Now, answer I mean verb. What? Nani tago hol kebilo Inooro. Johona Washo. Umushie. Jokia Farira ya maige Cara, hinya mo. Mere. Ano? Tigera. Imperial Parado no ya mwili tutikiro nitogo ai gakareda mwili College of Sciences. Nada.
Na nito igoga ya 5 million Dako na kwa seko tasha hiyo dia ndio kwa sababu mimi la dan ingine nita limo kwa nyumbani dieta uradhaka akashabi mamilioni ma youth kadha kon kidotco ilese iten mafa kuhana tama yo do mafa kirora ini ya ya kiria kumage ya tu mwage age ini Maria tu bomera kinaiva kodisha na wira mu tafari is ukino authorize Kings na wa kwa ni mwa wa so oge mweru plus pro keto na tek wakina ihenya ekafa anie san NC 05 hawa wa home